Kiugo njanjo kĩrĩ ũhũthũ gũtamuka ĩndĩ ũritũ wakĩo ũkuĩte maũndũ maingĩ marĩa matataũkĩirwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene makĩria kĩmera-inĩ gĩkĩ rĩrabatarania kũgirĩrĩria gũtamba kwa virus cia mũrimũ wa COVID-19. Hĩndĩ ĩrĩa tũragweta ũhoro wa vaccine nĩ kĩndũ gĩkĩragwo mwĩrĩ na gacindano, na kĩndũ kĩu gĩekĩrwo thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩgathiĩ tarĩ kanyamũ kara stimulate immunity ya mũndũ. Kũngĩthiĩ ũgĩe na mahĩtia ũhutanie na mũrimũ ũcio, mwĩrĩ waku nĩ wĩharĩirie kũrũa na germs cia mũrimũ ũcio. Kũrĩ ũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, no ikare ũtegũcanjwo, no ikare ũtekũheo njanjo na atĩ nĩ ũkũhona. No nĩ important ũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũhetwo njanjo nĩ arigĩrĩirio 95% kũnyita mũrimũ ũcio compare na mũndũ utahetwo njanjo. Rĩu andũ a Kenya mena nyota ya kũmenya njanjo nĩ ndũ, na to Kenya nĩ thĩ yothe, tondũ njanjo nĩ gĩte a lot of controversy. Thutha wa kĩgirĩko kĩa ihinda, makĩria ma njanjo 100 irĩ kĩgerio-inĩ, 31 yacio irĩ kĩinĩkĩrĩrio-inĩ gĩa kuonania ũhoti wa kũgirĩrĩria COVID-19, igĩrĩ ikĩonekana irĩ na ikĩro cia igũrũ cia wagĩrĩru iria ithondeketwo nĩ kambuni ya Pfizer na Moderna, na wagĩrĩru wacio ũhũrĩtwo mũhũri nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri WHO. Efficacy kũringana na trials cia njanjo icio cierĩ ciĩna 95% efficacy. Koguo nĩ njega mũno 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 mũno. Any vaccine ya corona ĩngĩkorwo ĩna makĩria ma 50% efficacy nĩ njega. Kũringana na ataramu, njanjo ya University ya Oxford nĩyo ĩronekana kwagĩrĩra mabũrũri ma Afrika, na gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yanjĩtie gũthuthurio kaunti-inĩ ya Kilifi. Thirikari itũ nĩ ĩtĩtie njanjo na more than likely njanjo ya AstraZeneca kana a related one. Advantage ya technology ĩno ya AstraZeneca rĩ nĩ atĩ ga spike protein gaka nĩ more stable gũkĩra the messenger RNA. Koguo rĩ no kaigwo vaccine ĩyo no ĩigwo thĩinĩ wa normal fridge 2 degrees to 8 degrees. Nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, iria igũka Kenya rĩ nĩ irĩkũ? Ikuma Amerika kana ikuma Ngeretha kana ikuma Australia kana ikuma Germany ciĩkũ? Njanjo icio ciĩkũ? Tũkũgũra irĩkũ? Nĩ ũthundũri wa bata wĩkĩtwo nĩ ataramu, ĩndĩ aingĩ marĩ na ciũria cia kĩrĩa gĩtũmĩte ũthundũri wa njanjo ĩno ya corona woe ihinda inini gũkĩra rĩrĩa rĩtanyagĩrwo njanjo. On average tũgetha njanjo nyingĩ tũkuaga mĩaka not less than 10. Rĩu ũhoro wa corona nĩ wega andũ aitũ mamenye atĩ COVID-19 tiyo corona ya mbere. Ĩtũkoretwo na corona nyingĩ. In fact, common cold iria tũkoragwo nacio naturally nyingĩ nĩ cia corona. Kũringana na ataramu a ũgima wa mwĩrĩ, ũthuthuria wa njanjo ya COVID-19 wanjĩrĩirie o tene mwaka-inĩ wa 2003 hĩndĩ ya homa yoĩkaine ta SARS-CoV-1 ĩrĩa yakuĩte virus cia corona. Nĩ kũrutĩtwo wĩra mũnene mũno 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 gũkinya harĩa tũkinyĩte, na nĩ tũra-congratulate ataramu aitũ scientist arĩa makoretwo laboratory na makoretwo makĩruta wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa gwetha kĩndũ gĩngĩtũgirĩrĩria ũhoro wa COVID. Na currently thĩka ĩno nĩ kũrĩ na potential vaccines ta 29. Mwaka wa 2012 gũkiumĩra homa ĩngĩ yoĩkaine ta SARS-CoV-2, na ihinda rĩrĩ rĩothe ataramu mathiaga na mbere na kũgathana ti cia gwetha njanjo ĩno, na mũthia-inĩ makoretwo na mahinda mahũthũ ma kuona njanjo ihinda rĩrĩ ya COVID-19. Ĩyo nĩ mĩaka ĩtanyihĩire 17 ya mageria ma ũthuthuria. 2012 tũgĩcoka tũkĩgĩa na outbreak ĩngĩ ya SARS yetagwo Middle East Respiratory Syndrome (MERS). At that point, scientists, medical researchers no tũrathiĩ tũfine tunete na tũkamenya kũngĩkagĩa na pandemic ya SARS ũrĩa tũgwĩka. Kũngĩtuĩka njanjo nĩ gwĩtĩkĩrĩka, ĩkoragwo ĩgereire makereka matatũ ma gũthũkia ũritũ wayo, bata wayo kĩringana na mũrimũ ũrĩa ĩragirĩrĩria. Rĩu stage 1 ka antigen gaka tuona no gatuĩke njanjo kana no gatuĩke vaccine, tũkaheage andũ ta 30-40 nigetha tuonekana nĩgegũtũma immunity ya mũndũ. Ũguo tuonete thĩinĩ wa laboratory animal
kana nĩ kũhota kũruta antibodies na thutha wa thikũ 28 mweri mũgima ũhoro ũcio nĩ tũkoragwo tũĩ. Kĩhĩngĩca kĩnene kĩanakorwo gĩkiumba mabũrũri-inĩ marĩa manyitaga ũgeni njanjo njerũ, ataramu makiuga nĩ mũtino mũnene kuona mabũrũri maingĩ ta Kenya matiĩkĩrĩire gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ njanjo, na nĩ ũndũ ũratũma andũ makorwo na ũcuke wa njanjo iria irauma na mũthia-inĩ magacigomera. Nĩ gũtũmanwo andũ aitũ mathiĩ mathome ũhoro wa njanjo kuma kĩhumo kũrĩa ĩrauma, ti gũka kwĩragĩrwo gũkũ rĩrĩa ĩkinyire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa njanjo rĩ, ĩkũruta wĩra kahinda ka mĩaka ĩigana. Ta rĩu nĩ tũĩ nĩ kũrĩ njanjo ĩcanjanagwo, njanjo ya vaccination yekwo mũthĩ, mũndũ anina mĩeri 3 rĩ ĩgathira hinya. Ĩngĩ nayo rĩ, mũndũ acanjwo rĩ, akorwo njanjo rĩ, anina mwaka rĩ ĩgathira hinya. Tũrĩ thecagwo maita maigana, njanjo ĩno rĩ ĩragitĩra mũndũ kahinda kaigana atĩa. Koguo rĩngĩ gwĩta makĩria harĩ andũ aitũ, maũndũ macio mothe tũraigua ma kũgiria tũgĩe na ũhoro wa kũmĩeterera, maũndũ macio tũtikamanyite tondũ propaganda ĩno nĩ gũthiĩ na twanacigua nyingĩ mũno, ona ingĩ nĩ cikuma makanitha, ona ingĩ nĩ ikuma kũrĩ mandagĩtarĩ mangĩ, na rĩngĩ ndũkũmenya the ulterior motive ya maũndũ mamwe. Ona kũrĩ ona ndũmĩrĩri njega ĩgiĩ ũthundũri wa njanjo, kũrĩ ona guoya wambĩrĩirie gũtumũka mabũrũri-inĩ ngũrani wa mũthemba mwerũ wa virus ya corona, ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo na marũrũ ma gũtamba na ihenya gũkĩra corona ĩrĩa ĩrĩho. Rĩrĩa tũĩ ũhoro wa the new variant nĩ atĩ nĩ ĩratamba na ihenya mũno, nĩ ĩratamba na ihenya mũno, infectivity nĩ very high. That is the danger we know so far. Variant iyo njerũ rĩ, vaccine ici twĩ nacio no ikũruta wĩra, kĩũria kĩu tũtiĩ tũracokia. Kahinda gaka nĩ ka mwĩhũgo, na arĩa mwathani akuona no tũgũtuĩka matigari ma COVID mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩũka. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩtũteithia kĩa mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ, ingĩũria niĩ ndĩ wa mbere kĩndũ kĩu gĩtuĩke available. Rũruka rũrũ rwerũ rwa virus ici nĩ rwanjĩtie kuonekana mabũrũri-inĩ ma Faranja, Jeremani, Italy, Afrika ya mũhuro, Denmark na Australia, na gũtirĩ na ũira mũiganu wa kuonania atĩ no rũtorio nĩ njanjo ciothe iria irathundũrwo. Ũhoro ũcio tondũ ũroimĩrire oro rĩu, already the UK government, scientists ya UK nĩ makoragwo me very alert, kwoguo maramoja nĩ maranĩrĩire, na rĩu ũmũthĩ European countries nĩ mahingĩrĩirie andũ kuma UK gũthiĩ European countries na mabũrũri mangĩ. Makĩria ma mabũrũri 40 nĩ makanjĩte thabarĩ cia ndege cia kũingĩra kana kuma bũrũri-inĩ wa Britain, na makĩria wa andũ 5,000 bũrũri-inĩ wa Faranja nĩ manyitĩtwo nĩ virus ĩno njerũ. Tũraria ũndũ ũrĩ thĩ yothe na ũndũ ũgũteithia thĩ ona ithuĩ tũrĩ a Kenya. Ũndũ mwerũ ũgĩkinyĩra bũrũri ũkoraga mũingĩ ũrĩ na matanya, ona ningĩ ihĩngĩca nyingĩ ciwĩgiĩ na ũki wa njanjo ya COVID-19 nĩ ndereti hiũ ĩrĩa ĩkoretwo thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, mabũrũri maingĩ marĩ na matanya ma atĩ nĩ kũmahonokia kumana na kĩng'ũki gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.